Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Bonaventure. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 38 1 nginya 6, 21 nginya 22 na 7 nginya 8. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Hĩndĩ ĩyo Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua, ndũtũũra muoyo. Nake Hezekia agĩkĩhũgũra ũthiũ wake akĩũroria rũthingo-inĩ, akĩhoya Mwathani akiuga ũũ, we Mwathani, ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku, nũmĩtie ũhoro wa ma, ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe, ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Na akĩrĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩgĩkinyĩra Isaia, akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeere Hezekia ũũ, Mwathani Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku, na nĩ nyonete maithori maku, na nĩ ngũkuongerera matukũ maku mĩaka 15, nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia mũtikegwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri, narĩo itũũra rĩrĩ nĩ ngũrĩgitĩra. Isaia agĩgĩkorwo nĩ oigĩte ũũ, andũ moe gĩkũmba kĩa ngũyũ makĩigĩrĩre ihũha-inĩ rĩake kĩrĩhumbe, na nĩ ekũhona. No nake Hezekia nĩ orĩtie atĩrĩ, kĩmenyithia nĩ kĩrĩkũ atĩ nĩ ngambata nginye nyũmba ya Mwathani? Na rĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia harĩ we kiumĩte he Mwathani, atĩ Mwathani nĩ egwĩka ũndũ ũcio oigĩte. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma kĩĩruru kĩrĩa kĩ hau matĩna-inĩ ma imenyithanĩrio-inĩ rĩa tha rĩa Ahazu gĩcoke na thutha matĩna 10 macio kĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Nakĩo kĩĩruru kĩu gĩkĩhũndũka na thutha matĩna 10 o macio kĩarĩkĩtie kũhĩtũka hau imenyithanĩrio-inĩ rĩa tha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Rĩu Mwathani ũndũ ũrĩa ngĩetereire nĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Rĩu Mwathani ũndũ ũrĩa ngĩetereire nĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Niĩ nĩ kuuga ndoigire ũũ, o hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩria, nĩguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma, ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. Icokia. Rĩu Mwathani ũndũ ũrĩa ngĩetereire nĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Ngĩkiuga atĩ ndikona Mwathani, o we wĩtagwo Jahu. Ndĩ gũkũ thĩ kũrĩa andũ matũũraga me muoyo, ndigagĩcoka kuona mũndũ wa gũkũ thĩ ona rĩ, ndĩ hamwe nacio marĩkĩtie gũkua. Icokia. Rĩu Mwathani ũndũ ũrĩa ngĩetereire nĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Ũtũũro wakwa nĩ mũthamie, nĩ gũkuuo ũkuĩtwo ngehererio, o ta ũrĩa hema ya mũrĩithi ĩthamagio. Muoyo wakwa nĩ kũũkũnja ndaũkũnja ta ũrĩ taama wa mũndũ ũrĩa ũtumaga na mĩtambo, na rĩu nĩ gũtinia ekũũtinia anjeherie mũtambo-inĩ ũcio wake. Icokia. Rĩu Mwathani ũndũ ũrĩa ngĩetereire nĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Atĩrĩrĩ Mwathani, maũndũ ta macio nomo mũndũ wa gũkũ thĩ atũũraga onaga e muoyo, tondũ ũcio honia ũndũũrie muoyo. Icokia. Rĩu Mwathani ũndũ ũrĩa ngĩetereire nĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuga atĩrĩ, ng'ondu ciakwa nĩ ciũĩ mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ na nĩ cinũmagĩrĩra.
Tũgũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 12:1-8. Yesu nĩagereire mũgũnda-inĩ wa ngano mũthenya wa Thabatũ. Na tondũ arutwo ake marĩ ahũtu, magĩkĩambĩrĩria gũtua ngira cia ngano, magacirigitha makarĩa ngano. Rĩrĩa Afarisai monire ũguo, makĩĩra Yesu atĩrĩ, "Ta rora, arutwo aku nĩ mareka ũrĩa watho witũ ũtetĩkĩrĩtie gwĩkwo mũthenya wa Thabatũ." Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, "Kaĩ mũtarĩ mwathoma ũrĩa Daudi ekire hĩndĩ ĩrĩa we o hamwe na andũ arĩa marĩ nake marĩ ahũtu? Atonyire nyũmba ya Ngai hamwe na andũ arĩa marĩ nake, makĩrĩa mĩgate mĩtheru ĩrĩa yarutĩirwo Ngai, ona gũtuĩka atĩ watho wa Musa ndwametĩkĩrĩtie mamĩrĩe, tondũ yagĩrĩirwo kũrĩo no athĩnjĩri Ngai oiki. Ningĩ kaĩ mũtarĩ mwathoma watho-inĩ wa Musa atĩ thĩinĩ wa hekarũ gũtirĩ mũthenya wa Thabatũ athĩnjĩri Ngai matoinaga watho, ona gũtuĩka matiĩragwo nĩ mehĩtie? Ngũmwĩra atĩrĩ, haha nĩ harĩ na ũndũ mũnene gũkĩra hekarũ." Maandĩko moigaga atĩrĩ, "Nĩ tha ngwenda no ti magongona." Korwo nĩ mũĩ ũguo nĩ kuuga atĩa, mũtingĩtuagĩra andũ matehĩtie. Nĩ ũndũ Mũrũ wa Mũndũ nĩ Mwathani ona wa mũthenya wa Thabatũ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ĩkorwo Ngai yakumĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kawega karĩkũ ũngĩrũgamia mbere yake gatũme wĩgwatĩre kĩrathimo ta kĩrĩa Hezekia egwatĩire? Nĩarahire wega wake mbere ya Ngai, nake Ngai akĩmuongerera mĩaka 15. Ciĩko njega nĩ ikenagia Ngai, na makĩria rĩrĩa twaciĩka tũtongoretio nĩ wendo na kũiguanĩra tha. Itũmaga twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai, na tũgatuĩka a kũgaya irathimo nyingĩ ma, na makĩria Ngai agatũhe muoyo wa tene na tene. Na tũngĩenda kũmenya njĩra cia gũkenia Ngai, no tũcimenye kũgerera harĩ Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe kĩhumo kĩa wega wothe. Ngai arotũhe wendi mwega na hinya wa kũmũtungata na wa gwĩka ciĩko cia kũmũkenia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.